Manini andũ matanyihĩire 130 nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya nduka ya supermarket ya Naivas, ya Naivas mwena wa Naivasha. O rĩrĩ mĩhang'o ya gwetha na gwetha na kũrĩa indo ici cingĩkorwo cihithĩtwo ĩrathiĩ na mbere. OCPD wa Naivasha Stephen Kireu augĩte atĩ arĩa maratharĩkĩire nduka ĩno mararĩ ekinaĩ no ti arũrũngani, akiuga atĩ nĩ mekuoerwo makinya ma watho. Nduka ĩno ĩratharĩkĩirwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratindire ĩgĩtabanio taũni-inĩ ya Naivasha, kũrĩa ekinaĩ aya marakururirie mĩrango yayo na kũingĩra na gũcoka gũcũngĩrĩria wanangĩki na ũthũkangia na ũbori wa gĩkĩro kĩa igũrũ. 10, then AM, it went through after in the afternoon when it actually turned to be chaotic and rioters started confronting the officers. So after confronting the officers, when we tried to respond, they started running to different directions, and some of them end up entering Naivas Kubwa within the CBD. They started looting, but after us getting information, we rushed swiftly to that particular place, and we managed to arrest those ones who were stealing from the premises. We managed to arrest about 130 persons, whom we have them at the cells at the present.